Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ngatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ithaa nĩ rĩakinya rĩrĩa ngũkwĩrĩte, nĩ tondũ nĩ ngũkwĩrĩte atĩ ithaa rĩrĩ rĩa kerĩ nĩ tũgũkorwo twĩna mũgeni ũgwĩtwo Rachel Ngigĩ, na rĩu nĩ arĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa studio na nĩ tũkũmũmenya, nĩ tondũ no korwo hihi kũrĩ andũ angĩ moĩ o nyĩmbo ciake no matiũĩ Rachel Ngigĩ nũ. Na mũthenya wa ũmũthĩ e haha no tũmũrie ciũria iria ciothe tũngĩenda, na nĩ kũhĩtũkĩra Facebook page itũ ĩtagwo Gĩkũyũ Television. Na ngagĩkena mũno na ngacokia ngatho nĩ tondũ waku we ũtigĩte ceceni iria ingĩ ciothe na ũgathura ceceni ya Gĩkũyũ TV. Na ngwĩra mũthenya wa ũmũthĩ no ũkũgĩa na mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro, nĩ tondũ nĩ njũĩ onake nĩ arĩ na karũgano, tondũ ngwĩraga atĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ karũgano. Niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot, na korwo wanjĩtĩkĩria rĩu no ndĩmũnyite ũgeni. Wona ndamũnyita ũgeni atũgeithie, thutha ũcio tũmenyane makĩria. Rachel, kwĩrwo atĩa? Nĩ kwega mũno. Karibu sana. Asante. Kũrĩa uma kwĩrwo atĩa? Kũrĩa nyuma nĩ kwega mũno. Kwĩna thayũ, arĩa ndatiga marĩ ona thayũ. Ĩĩ, thengiũ mũno nĩ tondũ wa gũtũcerera. Nyambe ngũcokerie ngatho nĩ tondũ wa gũtuonera ndagĩka icio ciaku, watuonera ndagĩka 30 nĩ njega mũno na nĩ ndagĩka cia bata mũno, na nĩ njũĩ atĩ nĩ cigũteithia mũndũ wĩ handũ. Koguo ndagĩka icio ti cia tũhũ, nĩ ndagĩka cigũkorwo ciĩna umithio mũingĩ mũno. Koguo wamũkĩre ngatho ciakwa na ngatho cia Gĩkũyũ TV. Thengiũ. Ũndũ ũcio ũngĩ ngwĩre atĩ andũ nĩ makwendete nĩ tondũ nĩ manjĩtagia nyĩmbo ciaku. Koguo niĩ ndirĩ na nganja atĩ andũ nĩ makoragwo makwendete, na nĩ njũĩ andũ nĩ akenu mũno mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ ngũmerĩte atĩ mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũgeni ũgwĩtwo Rachel. Na itekũrĩa ndagĩka ciaku, nĩ ngwenda ũrore kamera yaku, ũgeithie mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, mwĩre marĩtwa maku na kũrĩa hihi umĩte. Mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, njĩtagwo Rachel Ngigĩ. Nyumĩte itũra rĩa Gathanga, Gathanga ĩ kũrĩa ũguo Kiambu, kũu nĩkuo njiarĩirwo ngathomera na ngakũrĩra o kũu, na kũu nĩ itũra rĩ kũu thĩiniĩ gĩcagi biũ. Nĩkuo Rachel oimĩte, no Ngai akĩmũrathima. Thomeire o kũu, ngacoka ngathomera primary o kũu thukuru ĩtagwo Waguthu Primary, ngacoka ngaima rĩu kũu ngathiĩ Kirinyaga County, ngathiĩ high school kũu. Kũu nĩkuo ndatwarirwo. Koguo ũthomeire primary kũrĩa kwanyu Gathanga, ũgacoka ũgathiĩ Kirinyaga County. Na no nyende gũkũria, nĩ tondũ nĩ tũrenda gũkũmenya mũno makĩria, nĩgetha ũtwĩre atĩrĩrĩ, nĩ tondũ mũtũrĩre mũndũ agĩkũra rĩ, nĩ harĩ maũndũ acemanagia namo. Hihi nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũcemanagia naguo kana wacemanagia naguo ũtũmaga uge atĩ ĩĩ nĩ ma kaũndũ karĩa ndonaga ndĩ mũnini nĩko gaka gokĩte kwĩyumĩria ũtheri-inĩ? Tondũ ithe ndũiguaga thukuru twana tũnini tũragio wendaga gũtuĩka kĩ rĩrĩa ũkaneneha. We hihi ũngĩoririo rĩ, ũngĩaigire ũngĩenda gũtuĩka kĩ? Hĩndĩ ĩyo Makũmbĩ ni ona ndiamenyaga. Ndarĩ mũndũ ũrĩa rĩu we ũrathiĩ na ĩrĩa athiĩ. Rũciũ ũkaiga ũrenda gũtuĩka ndagĩtarĩ, rũciũ wĩkĩna. No bado niĩ no ndainaga Sunday school. Ndarĩ mũndũ ũmwe very active hakinya nĩ maũndũ ma kanitha. So Sunday school nĩ ndekoraga nĩ ndainaga, kũinithia. Okorwo nĩ ta thukuru ũgakora mwĩ music festivals. Hakinya nĩ kuga maũndũ ta marebeta, I was very good in that. So nĩho hakinyirie ũguo ngĩrĩkia nginya thukuru ngĩũka kwĩmenya atĩ no nduĩke mũini. Na tũrĩ o harĩa ũtanarĩkia thukuru, no tũhutĩrie ũtwĩre atĩrĩrĩ, nĩ harĩ kaũndũ kangĩ thengia gũkorwo ũkĩenda wĩini kana ũkĩenda marebeta na maũndũ ma mũthemba ta ũcio, nĩ harĩ kaũndũ kangĩ hihi wendete mũno? Hĩndĩ ĩyo rĩ, ngwĩciria ndirĩ, no mũno mũno wĩini warĩ thĩinĩ wakwa. Wĩini. Wĩini. Na ningĩ mũciari nĩ ahũthĩkaga mũno gũtũma mwana akinyanĩrie kĩoneki gĩake. Hihi ũrĩa wakũreraga rĩ, mũciari waku rĩ, hihi nĩ akũnyitaga guoko agakwĩra kana agakuonithia ũthiĩ na mbere na wĩini? Tondũ nyonaga aciari angĩ makĩhũra twana, ũkona kana gakĩrwo kambe gathome gatigane na maũndũ maingĩ. Niĩ nguga kuma ndĩrĩ o mũnini rĩ, aciari akwa nĩ manyitĩte guoko. Tondũ ndekoraga rĩmwe kanitha-inĩ nĩ tũthire practice na twacererwo. Kũmona nĩ tũthire music festival icio twacererwo nĩ kũinũka aciari makambini matũgĩre. Kũu gĩcagi shopping center. Mũciari akahũrĩrwo thimũ akerwo gĩra mwana waku. Na hĩndĩ ĩyo nĩ thaa 2 no mũciari waku nĩ aragũsupport. No ũkona nĩma ena wendi ũcio tondũ araima mũciĩ kwanyu agoka nginya kũrĩa mwaigwo nĩ mbathi mũgĩrwo. So ndionire handũ manipingaga tondũ Nĩ makoretwo na niĩ rũgendo-inĩ rwakwa rwa mũtũrĩre. Tutanakinya wĩini-inĩ waku kuga atĩ rĩu nĩ warekondi nyĩmbo ciaku rĩ, ta reke tũmenye gatagatĩ ga gũthoma kũrĩkia mathomo na wĩini. Ndĩrenda rĩu tũmenye hau mũtũrĩre waingĩra rĩu mũtũrĩre-inĩ, rĩu no wĩma moko-inĩ ma mũciari, rĩu no wambĩrĩria Rachel nĩ ambĩrĩria kwĩrera. Ta tũhe ga story. Rachel rĩ, aneka tũndũ twa kũgiginyana na mũtũrĩre. Ndarĩkia thukuru nĩ nda actually ndanyitire B minus. Na niĩ ona ndaingatagwo thukuru mũno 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 mũno. Tondũ atĩ ona kĩgerio gĩgĩkwo niĩ ona tamu ĩyo ndarĩ mũciĩ. Nĩguo. So yambindagia thomere mũciĩ na nĩ gũkĩra 11 thome. But Ngai no mwega tondũ no ndakĩhĩtũkire. Thima ndarĩkia thukuru rĩ, ndagire school fees. So ngĩremwo nĩ gũthiĩ na mbere na gĩthomo. Rĩu arĩa angĩ twathomaga nao ũraigua mũndũ akũria we ũrathiĩ university ĩrĩkũ, no we ũkamenya we ndũrathiĩ tondũ gũtirĩ na bithi. Nĩguo. Rĩu hakinyire handũ ngĩra no mũhaka ona niĩ ngũgiginyana. Na hau nĩho ndekorire Ruiru. Rĩu ndaima gĩcagi gwitũ Gathanga. Ndathiĩ Ruiru. Rĩu kũrĩa ndathire Ruiru rĩ, nĩ wĩra ndathiĩ wa kũruta kwendia movie. Rĩu ici kwendia movie? Rĩu ici movie cia afro nyonaga gũkũ cigĩthakwo. Ndaciũĩ na marĩtwa. Rĩu ndamenyaga Empire season 1 nĩ yaima, ndamenyaga movie ĩno ĩkuo, nĩ hora, no mũhaka ũtarĩrie customer. Rĩu we ĩbindĩte wĩikare thĩ wambe ũmĩrorangĩre nĩgetha ũhote gũ convince customer amĩgũre, tondũ we warĩmwo rĩu nĩ ũguo. Nĩguo. Nĩ kwahĩa. Na ũkwendia movie ihinda rĩigana atĩa? Movie ndendirie kĩndũ mĩeri 4. Na njuge rĩu hau nĩho mũtũrĩre wanjirie kũhũrana na niĩ. Tondũ rĩu wĩra ũrĩa ndathire rĩ, ndaikorire moko-inĩ ma mũtumia. Na ndingiuga nĩ wa kũnene mũno na family itũ. He kaũndũ tũthiĩte tũkahutania. Rĩu mũtumia ũyũ rĩ, ona nĩoĩ my mom agĩkũra. So nĩoĩ nginya thĩna ũrĩa warĩ gĩcagi kwa my mom. Hakinyire handũ rĩu wĩra wanjia gũcoka thĩ rĩ, ndendagĩria mũno student cia NIBS tondũ nĩ harĩa Ruiru. Rĩu ũgakora student nĩ ciahinga, wĩra ndũrĩ kuo, wĩra nĩ ũthire biũ thĩ. Rĩu hakinya handũ akona tarĩ rĩu, tarĩ niĩ rĩu itarakĩendia. Akĩhana tarĩ rĩu tũmatharau. Na kufukuza ya kuambia toka. Nĩguo. Rĩu nĩ kwanjia kuonio rĩu we rĩ, ndũrĩ na matukũ maingĩ wĩra-inĩ ũyũ. Na noguo wĩhokete tondũ rĩu watiga wĩra ũyũ no ũgũcoka gĩcagi. Yambindire rĩu ng'ang'ane agoka arora ũguo akona ta kwĩna gĩko kũu wĩra-inĩ, na hĩndĩ ĩyo nĩ ũthambirie mũkũndũ. Ũthambĩtie ũgathambia gũgathera, no koguo ararora thĩ maitho make maramuonia kwĩna gĩko. Rĩu nĩ inegene. Nĩ ũratũma customer cithiĩ, ti gũtheru. Nĩkĩ kĩratũma wĩra ũthiĩ thĩ? Nake anjie rĩu nginya kũhanaga tarĩ kũnuma. Hakinya rĩu nĩ kũndĩha mũcara, nĩ arandĩha, ndarĩhagwo 10,000 maci. 10,000 ũrĩhe nyũmba, ũrĩhe thitima, ũrĩhe maĩ, ũrĩe na ũhũthĩre fare ya gũthiĩ wĩra Ruiru kuma Kenyatta Road. Ũnjĩre ũgũtigia kĩ? Ũgũtigia kĩ? Hĩndĩ ĩyo nginya off ndũrona ya gũthiĩ onarĩ gũthiĩ saluni ũthondekwo njuĩrĩ, ndũrona off ĩyo nginya kanitha niĩ ndiathiaga makũrũ. Tondũ ũraruta nginya Sunday? Ndaruta nginya Sunday. Rĩu hakinyĩra andũ akĩanjia kũnũmaga mũno. Na akĩnjĩraga nĩoĩ nginya my mom makĩrerwo thĩna ũrĩa aitĩkaga kũu ta mbura. Rĩu kũnuma kũrĩa nĩ kwanjirie niĩ kũngia. Tondũ ndĩ mũndũ ũrĩa niĩ hĩndĩ ĩyo ndioĩ kwĩyaria. Ndoĩ rĩu gũkira ndĩre. Na kaũndũ kau nĩ kangia biũ. Nginya rĩrĩa hakinyire handũ, ngĩgĩa expression ya kwĩnjia express. Marakara kana ruo rwakwa ngarũ express through na rwĩmbo. So rĩu nĩ hakinyire handũ ngĩhũrĩra my mom ngĩmwĩra niĩ manene mĩo nĩ gũikara haha wĩra-inĩ tondũ rĩu mũtumia ũyũ aroka akanuma. Ngĩkĩhũrĩra nginya mũtumia ũcio ngĩmwĩra ĩhĩ, ũka woe service ya wĩra ĩ, niĩ ndikũhota gũthiĩ. Kĩbidi ona nginya ndĩmwĩre kaũndũ nĩguo understand, ndĩmwĩre atĩ nĩ ndĩrabatarĩka mũciĩ, reke nyambe njoke mũciĩ. No rĩu onire tarĩ kũhĩga ndohĩga kana nĩ ndacanũrwo, akĩnjĩra rĩu we rĩ, ndũrĩ mũĩ kũngĩra. Thengiũ. Hau ha oya service yaku nĩho tũkwamba gũikĩria naho, no tũgĩcokereria nĩ tũkũigua thutha ũcio gũgũthiĩ atĩa nginya mũndũ ũgwĩtwo Rachel Ngigĩ oke kũrekondi rwĩmbo rwake rwa mbere. Gũkũ nĩ Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ. Tabarĩra nayo ĩtagwo Gũkenga Kenga, ĩkũheaga mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro na ĩgatigĩrĩra nĩ wamenya atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Ndũgathiĩ haraya. Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ. Ngatho cia mwanya mwĩroreri, nĩ twacokereria niĩ na mũgeni wakwa Rachel Ngigĩ, na tũthiĩte wega nĩ tondũ nĩ twatigĩrĩra handũ andũ aingĩ marenda kũigua. Thutha wa kũheana cabi ciene cia wĩra rĩ, hihi gũgũcoka gũthiĩ atĩa? Na tondũ Rachel Ngigĩ haha rĩ, kĩũria kĩu nowe ũngĩtũcokeria. Na rĩu ndĩrenda kũmũhe kanya nĩgetha tũigue ũrĩa egũthiĩ ũguo nginya atuĩke mũndũ waina na amenyeka gũkũ bũrũri-inĩ. Rachel, nĩ twatiga nĩwaigania kawĩra kau ka matharau, nĩwona rĩu matharau maya ndikũmĩrĩria rĩngĩ. Na hĩndĩ ĩyo nĩwakorwo ndaigua handũ watũhutĩria atĩ nĩwambĩrĩria rwĩmbo tũroka we. Ta tũtarĩrie nĩ atĩa gwacokire gũgĩthiĩ. Rĩu ũrĩa gwathire Makũmbĩ nĩ atĩrĩrĩ, ndaneana cabi rĩ, mũtumia ũyũ nĩguo oke kuoya cabi, okire akuanĩtio na andũ ana, andũ itoĩ. Rĩu moka rĩu kũhana tarĩ gũbuta Rachel, no Rachel aiga nĩ wĩra ararũgama. Rĩu moka rĩ, makĩnjikaria thĩ, rĩu nĩ ta kamũcemanio. Nĩ kũrio rĩu ũratiga wĩra ũthiĩ kũ, ũcoke gĩcagi, ũthiĩ nona ũkagĩkĩre kwanyu. Kaĩ ũtarĩ mũgĩ, Nairobi nĩkuo andũ magunĩkaga. Rĩu rĩ, ngĩmwĩra niĩ ndigũkĩenda wĩra ĩ, tondũ nĩ ũndũ wa kĩna na kĩna. Na mũtumia ũcio nĩ anjĩrire ciugo cia ruo mũno. Nĩkĩo ona ũngĩrora nyĩmbo ciakwa nĩ njaragia mũno ũhoro wa ciugo. Ciugo original, ciugo ici. Tondũ niĩ ndanagio nĩ ciugo cia naria igũrũ wakwa. So mũtumia ũcio manyitanire na andũ arĩa mokire nao. Ona akĩnjĩra atĩrĩ, ona nyũmba ĩyo ũraikara rĩ, ũrarĩha na mbia iria ngũrĩhaga. Nguo iria ũgũrĩte wĩ gũkũ wĩra rĩ, ũgũrĩte na mbia iria ngũrĩhaga. So manyitanie to nginya nĩ makĩũĩ kũrĩa ndaikaraga. Magĩthiĩ makĩruta indo ciakwa ciothe. Rĩu ũnjĩre Makũmbĩ kũu nĩ kũnũhwo kũhana atĩa. Mũndũ nĩ athiĩ nĩo kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo. Hĩndĩ ĩyo nguo iria moya rĩ, nĩcio ũtigĩtie tondũ the other day nyũmba itũ nĩ yahĩa gwitũ gĩcagi. So rĩu gũtirĩ ona nguo ndatigia gĩcagi ngiuma mũciĩ. So you can imagine gũtirĩ kĩndũ ndigĩtie kũrĩa. Iria ndoka nacio wĩra na ndagũra tũnini twa gũkĩhota gwĩkangĩra rĩ, nĩcioka nĩcioywo, makua iratũ, makua indo ciothe. Gũtirĩ kĩndũ matigire Makũmbĩ. Magũtirĩ ona metha kana wacoka zero. Rĩu watigwo ũtarĩ na kĩ. Na kũrĩa ũngĩcoka mũciĩ na kuo nyũmba nĩ ĩrahĩte. Na mũtumia ũyũ ndamũrora ndingĩhota kũmũtwara borithi. Maybe akĩrĩ na ũhoti ũcio wa gũkĩhota gũthiĩ mbere kũngĩra. Niĩ gwitũ gũkĩhana ũrĩa gũkĩhana ndingĩahotire gũteng'erania nake. Agĩcoka rĩu akĩndekereria akĩnjĩra thiĩ. Koguo na ngĩinũka mũciĩ hwaĩ-inĩ rĩ, gũthiĩ nyũmba atĩ rĩu wathiĩ gũkoma rĩ, gũtirĩ kũndũ ũngĩkoma Makũmbĩ. Nĩ kũndũ kũhinge na kuburi, nĩ kuburi njerũ. Na anga landlord nĩ erirwo, anga ũrĩa ũikaraga gũkũ rĩ, anga nĩ arathamire. Koguo niĩ kũrĩa ona ndirendekana tondũ rĩu gũkĩrĩtwo indo ciarutwo nĩ gũthama ndĩrathami. Rĩu nĩ njambie gwetha fare ya gũcoka mũciĩ. Fare gũtarĩ. Tondũ mũtumia ũyũ andunya nginya thimũ. Na rĩu maũndũ mangĩ nĩ maritũ tondũ rĩrĩ, ndũĩ nĩ wega ũkĩaria ũguo thĩinĩ wa studio cia Gĩkũyũ TV tondũ andũ makĩona ũkĩina rĩ, kana andũ magĩkuona haha matingĩciria nĩ ũgereire maũndũ maritũ. No nĩ ndona nĩ twagereire maũndũ nginya makĩrĩte mĩaka yaku. No nĩ tũrenda rĩrĩ, nĩgetha tũhũthĩre mathaa maitũ wega, nĩ tũrenda kũigua kĩũndũ gĩkĩ gĩgũthirĩra ha kana maũndũ mekũgarũrũkĩra ha. Kĩũndũ gĩkĩ gĩathirire rĩu ndacoka mũciĩ. Rĩu nĩ kwambia nĩ gũcoka point, nĩ gũcoka zero, kwĩyũria Ngai nĩ atĩa ũrenda nani, nĩ atĩa ũngĩhũthĩra. Tondũ nĩ ndakinyĩte andũ ngagĩa nginya depression. Ona my mom no a confess aige niĩ ndanyitagwo nginya nĩ BP. Na yakwa ti gũthiĩ igũrũ yathiaga thĩ nĩ ũndũ wa stress, tondũ rĩu nĩndĩreyũria nĩ ta itarendeka society-inĩ. Tondũ rĩu ũgakora nĩ andũ matarĩ akunene na mbarĩ yanyu maragwĩka ũũ. So you wonder nĩ kũ kũngĩ ũngĩũrĩra. Angĩkorwo mbarĩ yanyu nĩ ĩhana kaũndũ ta gaka rĩ, ĩ arĩa arata aku arĩa ũtoĩ. So nĩ hakinyie handũ ngĩyũria niĩ mwenyewe rĩ, Ngai anyendete wendo wĩigana atĩa. So hau nĩho nginya ndagĩire revelation ĩrĩa ya kwĩyaragĩria, kwĩrathagĩra maũndũ mega. O ũrĩa Makũmbĩ wĩraga mwĩroreria atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega kwĩ ũmũthĩ. Ndanjirie kwĩyaragĩria na thĩiniĩ nga prophesy, ngauga Rachel one day maithori maya nĩ magathira. Nĩguo. Ngĩanjia rĩu nginya kwĩhoyagĩra Makũmbĩ. And to make the matter nĩ funny tondũ rĩu gwitũ kũrĩa njiarirwo gĩcagi nĩ ndacoka, andũ othe nĩ mũciĩ mũnene wakĩtwo nyũmba ũguo nyingĩ. Rĩu andũ marathiĩ mawĩra, angĩ thukuru, Rachel agatigwo tondũ ndarĩ wĩra na ndanathiĩ college. Rĩu ndĩratigwo kũu ũguo ndinde ngĩrorera ngũkũ, kũu nĩ niĩ ndĩrerwo ndore mũciĩ, rĩu ndahana tarĩ watchman wa kũu mũciĩ. Na rĩu ndirĩ ũndũ ingĩ kana ndirĩ ona kĩ. Nginya nguo ndirĩ cia gwĩkĩra Makũmbĩ. Nĩ ndagaga gũthiĩ kanitha tondũ nginya rĩu ndĩna slippers. Ĩkabidi rĩu ũraigua to ũgũthiĩ nacio. So nĩ ndagiĩkire mũno na nĩho rĩu ndanjirie kũrĩrĩra Ngai ndĩ mũciĩ. Ndagĩire na period ya kwarĩria Ngai. Nginya rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ngwĩciria ndamenyire fasting nĩ kuga atĩ kwĩyuma nĩkĩ. To no mũhaka mwĩrĩ wa nanja ũgirĩke nĩgetha Ngai akũrathime. Ndũngĩhota gũthiĩ na mbere mwĩrĩ waku ũkĩũtumberagia. You have to, no mũhaka ũfast. So hau nĩho ndamenyire nginya meaning of fasting na kwĩhoyagĩra na kũmenya ũrĩa Ngai endaga tũikare nĩgetha atũrathime. Na hau ruo rũu ruothe nĩ ruo rwaciarirwo rwĩ kiugo original. Niĩ rĩu tondũ ndeyũragia okay njikarĩte ndĩna kĩeha ngĩciũrania ũrĩa gũgũthiĩ. Nĩguo. No githĩ baba no nĩ ũĩ no ũkamenya ũrĩa gũgũthiĩ. Na ngĩcoka ngiuga one day nĩ ngakinyũkagia ũguo ndĩ mbere handũ ya andũ ngakinyũkia ũguo ngakenera Ngai nĩ ũndũ wa mawĩko make. Nĩkĩo njugaga wona ngĩkinyũkia ũũ nĩ kũmenya ũrĩa wĩkaga githĩ baba ndũtarĩ andũ mũtingĩkĩringithanio. Tondũ nĩ ndonire rũciũ rwakwa ngiuga niĩ rũciũ rwakwa nĩ rwega kwĩ ũmũthĩ. Nĩguo. Ngĩanjia kwĩrathĩra. Koguo rwĩmbo rwokĩra rĩu wĩ kũrĩa gĩcagi. Rwokĩra mũciĩ. Kiugo original. Na waigua atĩ rwĩmbo rũrũ ĩno ndũmĩrĩri no nginya ĩkinyĩre andũ. Ĩkĩanjia kũngia mũno na ndirĩ nginya fare ya gũthiĩ studio. Ndiũĩ rĩu studio nĩ nakũ. No ndaikaraga ũũ tondũ ithuĩ ona nginya tũtiarĩ TV. Rĩu nĩ ũthiĩ kwene wĩrore nyĩmbo cia aini. Nĩguo ũrore studio ĩrĩa mathiaga nĩ ĩrĩkũ. Hau nĩho ndamenyeire studio njega. Ngĩona producer ũmwe wĩtagwo Dede na nĩahũrire aini aingĩ. Ngĩanjia kũ research akoragwo kũ. Rĩu nĩho ndamenyire ndarĩ kũnene mũno na gwitũ. Ngĩanjia thabarĩ yakwa na nĩ kũmĩthiĩ magũrũ. Kũmĩthiĩ magũrũ wanyita rami ũgatwarana nayo. Nĩ gũthiĩ nginya studio. No rĩrĩa ndakinyire studio Makũmbĩ no uge ũrĩa ndarĩ na mbia na hĩndĩ ĩyo ndiarĩ ona kĩ. Ngai aheire ũrũme wĩho wa kwaria na producer na no uge ndarĩ na mbia icio cia kũrekondi. Ndamwĩra niĩ nĩndĩramenya next week ngakorwo nacio. Hĩndĩ ĩyo ndirĩ ona kĩ. No tondũ Ngai nĩ aharĩirie atmosphere ona ngĩkinya studio producer nĩ athikĩrĩirie na akĩhe chance. Hau nĩho ndarekondire no mbia cia kũrekondi citiokire hĩndĩ ĩyo Makũmbĩ. Nĩ gũikara mũciĩ rĩu weterere 6 months. 6 months. Koguo warekondire rwĩmbo ũkĩrũtiga kwa Dede. Ngĩrũtiga studio. Na nĩ rũrũ rwĩtagwo kiugo original. Ũgĩthiĩ gĩcagi mĩeri 6. Hihi nĩ kĩama kĩrĩkũ gĩkũringĩka nĩgetha mbeca cioneke? I had a spiritual father. Nĩ harĩ mũndũ wanyitaga mũno na nĩ mũrata wakwa. So rĩu nĩ hakinyire handũ ngĩmwarĩria na ĩkĩbidi nginya nĩguo ndĩnji prove ndirenda mbia cia ũndũ ũngĩ ĩkĩbidi nyine. Na rĩu rĩ ona nginya ti Mũgĩkũyũ koguo nginya ndaranyita kĩrĩa ndĩraina. So ndagiĩkaga mũno no nda insistaga mũno. Niĩ nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ ekũrathima rwĩmbo rwakwa. Ndeithĩrĩria harĩa ũngĩhota thiĩ ndĩrũrĩhe nĩgetha rume. But nĩ athikĩrĩirie na akĩni support harĩa Ngai amũhotithirie. Nĩguo. Ngĩthiĩ studio na ngĩrĩha. So na ngĩtwara nginya mbia producer anjũria Rachel waruta mbia kũ. Tondũ rĩu nginya ndirĩ wĩra ndirĩ kĩ. But no Ngai no mwĩhokeku Makũmbĩ tondũ niĩ ona kuoya rwĩmbo rũu ũmũthĩ rũciũ he handũ ndarũiguire rũgĩthakwo na ngĩcokeria Ngai ngatho. Nĩ kũhũrĩrwo thimũ kũrio we nĩ ũrainire rwĩmbo rũna confirm rwĩtagwo atĩa nĩgetha tũrũsave wega mĩtambo-inĩ. So Ngai nĩ arĩ naniĩ na ndonire thabarĩ yakwa ĩkĩanjia rĩu gũthiĩ wega. Ngĩona rĩu maũndũ nĩ manjia gũcenjia. Noguo nĩguo kiugo original rwaumire na rũkĩanjia nginya gũthakagwo. Nĩgetha tũikĩrie tondũ ndagĩka citũ tũronio ndĩrenda tũikĩrie rĩ, ũgũcoka wĩikare ihinda rĩigana atĩa nĩgetha ũrute rwĩmbo rwa kerĩ? Rwĩmbo rwa kerĩ ona tiga ũguo rĩu video ndirĩ ndaruta audio theri. Rĩu video nayo kũgiĩka rĩu nĩ gwetera mĩeri ĩngĩ 3 ũcarie mbeca. No mũhaka ũgĩkorwo wĩ smart video-inĩ ĩyo. Rĩu andũ monete kiugo original rũcomokete ũguo mageciria Rachel nĩ kana ka gĩtonga fulani. No no Ngai kũhumba riri Makũmbĩ. But nĩ ndagiĩkire bado na mbia cia video ngĩeterera mĩeri 3 no ndamenya nĩ ihinda rĩa Ngai kũgimara kwĩho no mũhaka Ngai atũme ũgimare. Nĩguo. So ona album kũihũria ndaihũririe after mĩeri 6. Nĩguo. Na rĩu ndaruta kiugo original rwambia gũthiĩ ndanyitirwo guoko nĩ mũtumia wĩho. Niĩ no nyende ũmũthĩ kũmũtambũra. Mũtambũre. Tondũ nĩ ndĩmũtĩĩte mũno na mũndũ ũkũmuona mwĩrĩ ũguo etagwo Nyox wa Kata. Nĩwe wanyitire guoko na andarire mbeca ngĩmaka. Anjĩtire kũrĩa arutaga wĩra. Akĩnjĩra you're heading You're going far. Nĩguo. Akĩndathima na akĩnjihũrĩria album yakwa. Ĩĩ. O rwĩmbo na thogora waruo. Okorwo rwĩmbo rũmwe nĩ mbia cigana ũna, Ĩĩ. akĩndĩhĩra audio. Audio, audio, audio. Wow. Na akĩnjĩra ona ndikamake nĩ video, akĩnjihũrĩria ciothe. Nĩgetha tũithiĩ breki, mũndũ ũgwĩtwo Nyox ũrathimwo mũno, nĩ ndamũmenya na ngwenda tũthiĩ breki na rwĩmbo rũgwĩtwo ciugo ici rũgũtũhutĩria, hutĩria mwĩroreri. Ciugo, ciugo ici nĩcio ciarehire maũndũ me bata, akĩmarĩria we nĩaugaga okire mateithũre, akĩhunjia na akĩmera merire, angĩ marĩ busy magĩtara mbia, mathogoranaga maitho-inĩ make, matiaiguaga thoni. Kĩmera mena haro kũna, nĩamu matiracarania na muoyo, mateng'eranĩtie gwĩtwo rĩtwa, itonga, itonga, itonga. Ciugo, ciugo ici nĩcio ciarehire maũndũ me bata, akĩmarĩria we nĩaugaga okire mateithũre. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ngatho cia mwanya we ũrathiĩ na mbere gũtwĩrorera, twĩna Rachel Ngigĩ thĩinĩ wa studio cia Gĩkũyũ TV, na andũ aingĩ magakena mũno nĩ tondũ wa mũirĩtu ũyũ ũgwĩtwo Rachel, na makaiga nĩ mũrathime. No ona niĩ nĩ ndĩraigua ona niĩ ndĩ mũrathime nĩ tondũ ona mũgambo ena mwega na ena ndũmĩrĩri, nyĩmbo ciake ciĩna ndũmĩrĩri njega mũno, na andũ arĩa manyitagĩrĩra iheo inyuĩ Ngai wa muoyo aromarathimaga. Na nĩ ngũcokera o rĩngĩ Nyox wa Kata harĩa hothe ũrĩ ũrathimwo mũno nĩ tondũ wa ũguo watambũrũkirie guoko ũkĩnyitĩrĩra kairĩtu gaka. Na mũthenya ũmũthĩ rĩu tondũ twerekeire gũkorwo tũkĩehera nĩgetha twĩtĩkĩrie DJ Afro akorwo akĩingĩra mĩtambo-inĩ, nĩ ngwenda Rachel akorwo agĩtwĩra kiugo gĩake kĩa mũico. Na mũndũ gwĩtwo Rachel, tũrorete gũtiriha na niĩ nĩ ingĩenda tũikarange nawe tondũ ndĩraigua wĩna rũgano rũromĩrĩria andũ aingĩ mũno, na rũgano rũngĩtũma andũ mende Ngai mũno, na rũgano rũngĩtũma andũ mahonoke, na mũndũ ũreirĩte kana ũremenete atige kwĩmena. No ta tũtarĩrie kuma hĩndĩ ĩyo rĩu wambĩrĩirie kũina kiugo original nginya hau tũrĩ, wonete wũini ũgĩgũtwarithia atĩa? Niĩ thĩinĩ wa wũini wakwa nĩ nyonete Ngai. Nĩguo. Tondũ kiugo original rwarĩ rwĩmbo rwakwa rwa mbere. Ĩĩ. So nĩ ndĩte Ngai tondũ nĩ nyonete akĩhũthĩra na njĩra nene. Na ũrĩa ingiuga nĩ atĩ ũngĩheana kwĩ Ngai, Ngai nĩokaga na akoya ithenya rĩaku. Nĩguo. Agakũrũĩrĩra kũrĩa guothe ũngĩkorwo ũgĩtigĩra gũkinya. Tondũ mũndũ nĩ ũkoragwo na process ya gũtwara nyĩmbo cithakwo no ũkagiĩka mũno. Nĩguo. No ũngĩamba wĩharĩrie we mwene. Ĩĩ. Ũtanathiĩ kũ approach mũmemerekia fulani agũthakĩre rwĩmbo. Ambe wĩneane kwĩ Ngai tondũ Ngai nĩwe ũhotaga mbara ciothe. Nĩguo. That is my message. Thank you mũno Rachel. Na he mũndũ wanjĩra atĩrĩrĩ, no ende ũmũhutĩrie kiugo original na kanua. Okay. Ĩĩ. Ndaikarĩte ndĩna kĩeha, ngĩcũrania ũrĩa gũgũthiĩ, githĩ baba nĩ wanjũĩ, no kamenya ũrĩa gũgũthiĩ, wona ngĩkinyũkia ũũ, nĩ kũmenya ũrĩa wĩkaga, githĩ baba ndũtarĩ andũ, mũtingĩkĩringithanio, wona ngĩkinyũkia ũũ, nĩ kũmenya ũrĩa wĩkaga, githĩ baba ndũtarĩ andũ, mũtingĩkĩringithanio. Wow, nĩ njũĩ mũndũ ũcio nĩ akena, na to we wiki nĩ andũ aingĩ mũno makena, na ĩna mũgambo mwega mũno, mũgambo mũndũ angĩenda gũtinda akĩigua. Mũrathime. Na tũkĩrĩkĩrĩria nĩ tondũ wa andũ arĩa makwendete na mendete nyĩmbo ciaku, tondũ kuma waina kũrĩ andũ mendete nyĩmbo ciaku mũno, rĩu ningĩ kũhĩtũkĩra mĩtambo ĩno ya Gĩkũyũ TV mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ njũĩ nĩ wagĩa na macambĩki mangĩ angĩ matarakũĩ makũmenya nginya nja ya bũrũri. Andũ acio no nyende gũkũhe ndagĩka ĩmwe tu ũmere kaũndũ macambĩki maku mothe. Nĩ ndĩmwendete mũno, thengiũ nĩ kwenda wĩini wakwa, ona ningĩ kũni support, na ndĩmwĩre nyĩmbo ciakwa nĩ cionekaga thĩinĩ wa YouTube. No ũthiĩ YouTube ũsearch Rachel Ngigĩ nĩ ũkũnyona, ũsubscribe na Facebook ũnjethe nĩ Rachel Ngige, platform ciakwa ciothe cia social media nĩ Rachel Ngige. Ona ningĩ ũngĩenda nyĩmbo ciakwa nĩ njĩra hũthũ, wĩkĩrĩte star 811 star 336 hash no waciona, nĩ star 811 star 336 hash. Thengiũ mũno Rachel, na tũkĩrĩkĩrĩria he handũ ũranjĩtire na ndĩrakwĩra nĩ ngoka. Ithuĩ to wega tũgĩtĩre nginya mwĩroreri tondũ mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV Sunday ĩno ya mweri 3 no rũciũ tu, twatige thikũ ĩmwe Sunday mũgoka mũnyitĩrĩre ngĩrugũria VCD yakwa ya Kiugo Original nĩ harĩa Thika Road opposite Garden City, nĩ kũrĩ mũkawa mũnene wĩtagwo Blue Springs, kũu thĩinĩ kwĩna horo. So tũgacemania Sunday na aini arĩa othe wendete nĩ magakorwo kũu, moni support na mũke tũnyitanĩre hamwe tũgoce Ngai na tũmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra Rachel. Na ningĩ ũngĩenda kwaria nani nĩ ũndũ wa direction kana ũndũ o wothe no ũnyite na namba ĩno nĩ 0706 403 537, 0706 403 537. Thengio nĩ tondũ nĩwatũhe namba, mũndũ wĩ haraihu nĩ ekũhota kũhũthĩra namba ĩyo. Na nĩ atĩrĩrĩ Rachel, tũkĩrĩkĩrĩria he rwĩmbo ũrarĩkĩrĩirie naruo na nĩ korabo yaku na mũndũ gwĩtwo Jian. Rwĩmbo rũu tũheo ndagĩka ĩmwe tu ũtũtarĩrie hani ũhoro wĩgiĩ rwĩmbo rũu. Okay, Sophie nĩ rwĩmbo rũu rwĩtagwo Sophie, nĩ karũgano ga kairĩtu. Ũndũ ũrĩa njũĩ Makũmbĩ nĩ atĩ airĩtu nĩ magiĩkaga mũno, na niĩ nĩ nyendete kwarĩria airĩtu anini tondũ angĩkorwo ti Ngai kũndeithia ndiũĩ kana nĩgĩkinyĩte haha. So Sophie nĩ karũgano ga kairĩtu, kairĩtu karĩ kega mũno gakĩanjia mũtũrĩre wako no kamenyana na maũndũ ma thĩ gagĩthiĩ gakiũra. So thaa ici tũrarĩria Sophie ũcio, ndũmĩrĩri ya rwĩmbo rũu nĩ kwĩra Sophie cokerera Ngai nĩ akwendete, ndũkone ta ũhĩtĩtie mũno, Ngai witũ nĩ aihũirwo nĩ tha na no egũkuohera. So rwĩmbo rũu rugaga cokerera Ngai Sophie, nĩ ũhũgũkĩte Sophie, ndamenya atĩ Mwathani ndareketie nawe. It's not a wonder Sophie, ũngĩtĩkia Ngai kĩheo kĩu gĩaku no kĩrehe irathimo. Thengiũ mũno, na nĩ rwĩmbo rwega mũno, rwĩmbo ona niĩ rũrangenia mũno, na nĩ ndakena mũno nĩ tondũ wa ũguo watũcerera gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Na o rĩngĩ nĩ tondũ wa mũndũ waiga atĩ ndekũrĩkĩtie kwandĩka namba, nĩcokere kahora. Okay, namba yakwa nĩ 0706 403 537, 0706 403 537. Thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo Rachel, na Sunday niĩ ndakwĩrĩra haha mĩtambo-inĩ nĩngoka gũkũnyitĩrĩra. Karibu sana, nĩngakena ndakuona. Nĩ nyendete kũnyitĩrĩra iheo na makĩria mũndũ ndĩrona mũndũ ũyũ nĩ arathiĩ haraya, koguo niĩ nĩ ũkanyona ndakwĩrĩra mĩtambo-inĩ na arĩa ngahota gũka nao nĩngoka nao ona kuma gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Ngai akũrathime. Na kĩũria kĩa mũico biũ kĩngĩgagwĩta rĩngĩ nĩ ũgoka hihi? Mũno mũno ndingĩtwĩra, gũkũ nĩ mũciĩ mwega nĩ ndatugwo, so ndingĩgeria gũtĩra, nĩ ngũka rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ. Ngĩrĩkia geithia andũ erĩ tu erĩ. Ngwenda kũgeithia my mom na my dad nĩo Rosemary Wanjikũ na Godfrey Ngigi, brothers ciakwa Michael, Kevin na Alex, arata akwa othe, team Kiugo Original nĩ ndĩmwendete mũno, nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũni support na kũrũgama na niĩ, na Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Arata akwa Gia Ndũng'ũ nĩndakũgeithia, kana gakwa baby Brenda, na arata akwa othe harĩa mũrĩ ndingĩhota kũmũgweta nĩ aingĩ, nĩ mũno. Ngai nĩ ahete arata aingĩ. Thank you, thank you. Tũmaririkanie nĩ Sunday, this Sunday thaa 8. Thengiũ mwĩroreri we watwĩrorera na waikara mĩtambo-inĩ ya Gĩkũyũ TV. Ngai wa muoyo arokũrathima na agwĩke maũndũ ma ũtugi. O toguo twĩrwo nĩ Rachel Ngige, tũcemanie mũthenya wa Sunday kũrĩa Blue Springs Hotel nĩgetha tũkamũnyitĩrĩre na tũkĩine tũkene, nĩ tondũ Ngai arĩaga kĩgoco. Tũngĩthiĩ kũu tũgoce Ngai nake nĩ agaikũrũka acemanie na mabata maitũ. Niĩ njĩtagwo Makũmbĩ Pilot, ngĩrora mwena ũrĩa ũngĩ Sunpark Mũkenya aranyonia nĩ ihinda rĩa kweherera DJ Afro Amigos nĩgetha nake akorwo akĩingĩra na thenema yake. Niĩ tũgacoka gũcemania nawe gũkũ rĩngĩ mũthenya wa Sunday ciĩhanda thaa 3 nginya thaa 5 thĩinĩ wa tabarĩra ya Gũkenga Kenga Sunday edition. Ũgĩe na mĩaraho mĩega, tũkwendete. Ngai wa muoyo akũrathime. Thengiũ Rachel. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ.